Arĩ gĩikaro na atongoria a kaunti ya Kisii na Nyamira thingira-inĩ mũnini wa iregi wa Kisii, President oigĩte gĩtũmi gĩa kũgenera kaunti-inĩ ici nĩ kũgacĩrithia tabarĩra cia ũthii wa na mbere matũũra-inĩ na njĩra njagĩrĩru o ũndũ ũmwe kũhanda ũrũmwe mwega wa thirikari na mũingĩ. Equity is very important. Nyinyi mnanielewa watu wa Nyamira? Mnanielewa watu wa Kisii? So what am I telling you? I am telling you, in the agenda of Kenya, katika ile mipango yote ya serikali tunapanga, mimi nimeketi chini na hawa viongozi wenu, Simbarati anajua, hawa wabunge wote wanajua, ya kwamba we sit down, we discuss on the plan on how to make sure as Kenya is developing, Kisii is right in the middle, Nyamira is right in the middle, so that we can take it forward. President akinyĩrĩirie ngwatanĩro ya UDA na ODM nĩno mumakĩria na gũtirĩ ũngĩmĩenyenya, agĩteterithia megũtigia nĩ akinya matũũra-inĩ tondũ nĩ gũteithĩrĩria gũtwara bũrũri gĩkĩro-inĩ kĩngĩ gĩa ũkũria. When we formed the broad-based government, it was not a mistake. It was deliberate. It was intentional. Because in my equation, I wanted a situation where no Kenyan feels left out. We want to move all of us together. Oho nonekete gũkĩrĩra atongoria arĩa mararia rũthiomi mũgarũ na thirikari, akĩmera mecokanĩrĩrie ndundu wega nĩguo kũgĩa na meciria mangĩguna mũingĩ, akĩongerera gũtirĩ ũngĩhota gũtungata bũrũri e wiki. This country depends on all of us. Don't underestimate what you can do as an individual in pursuit of changing our country. Sindio? Don't underestimate what you can do. You usiseme sasa mimi nitafanya nini, mimi ni mtu tu mdogo ya kijiji fulani. You can do something about your country. Tunaelewana? Because the responsibility belongs to all of us. Atongoria arĩa marĩ hamwe na president mamwĩrĩire gũthiĩ na mbere kũmũnyitĩrĩra na kwĩgiritia thirikari-inĩ yake tondũ noho mangĩgunĩkĩra hamwe na mũingĩ. Nimeamua kwamba tutashirikiana na rais. Pia vile wale mnanijua vizuri, nimeamua hata weekend hii mtaniona Nairobi. Ninapanga lazima tupange serikali Kisii hii, Nyanza hii, mimi mniache mambo ya Rift Valley staki, mambo ya Central staki, mimi naachiwa Nairobi, Nyanza na kidogo Western na Coast. I'm the deputy party leader of ODM ambayo iko katika nini? Broad based. Igũrũ rĩa ũguo mũng'ethanĩro no thiĩte na mbere gũkĩrĩrwo nĩ atongoria arĩa mena president makiga o matirakũrana ũteti wa ũkabira, mwĩyendo na wa kwĩhũra gĩthũri, makĩnyũrũria mwĩto wa mũng'ethanĩro wa gũtua president mũthamaki wa itĩna rĩmwe. Kia watu wanaongea vibaya, mimi kama mumama, sisi tunasimamia mambo ya amani na progress na tumeona development. Sasa tunaona wazee wengine waerevu wanasimama kwa magari juu wanaita wengine cousins. Sasa mnaita watu wengine cousins na Wakenya wengine wataitwa nani? Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo James Gatimo.